Ni ithuĩ andũ a kanitha rĩ, especially ũtari ũhoro wĩgiĩ Gĩkũrinũ, tondũ kĩrĩ Mũkũrinũ. Ũhoro wĩgiĩ magongona nĩ kũrĩ marĩa ithuĩ tũrutaga na me Bibilia-inĩ rĩkũ haha. Koguo rĩ, o toguo aroiga kwĩna ing'ũki rĩ, Ngai we mwenye akĩarire Musa thĩinĩ wa Lawi kana thikahora ona mbere ya itanakũmba ũguo wĩrĩaga ũndũ harĩa ũrĩ nĩgetha ũkagĩa ũgacoka ũgĩe nda ya mamu wanyu wĩikare mĩeri kenda ũcoke ũciarwo ũcoke ũrerwo ũtuĩke mũndũ mũgima. Wathikĩria no nĩ ndĩrari ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ o gĩkĩ brother arathoma tondũ nĩkĩarĩtie kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro maũndũ marĩa Ngai atendete na Bibilia no igatĩrĩ thĩinĩ wa Leviticus Deuteronomy ũcoke Mathayo 28 ũikanjigua na ũnjathĩkĩre irathimo ici nĩ igakũbuata no na hau 29 hakuga atĩrĩ naguo ngĩakũnjathĩkĩra irumi ici nĩ igeka atĩa nĩ igakuma thutha na nĩ mathiĩ ndatoborire rĩrĩa mathire makere mekũhotwo makĩũra Bibilia ugaga mũthigari ũmwe wa mwena ũrĩa ũngĩ acetire mũguĩ atĩ he thrown anyhow awĩkirie o ũguo no Ngai akĩũndrive ũguo kĩkĩra magathĩkano-inĩ ma njĩra gũkũ kwa Jahu Galaxies kana Jeruthiga official wĩ mwĩtĩkĩrie gũka kwaria na kũheana woni waku maũndũ-inĩ mothe wĩ mũrũgamĩrĩre nĩ katiba ya bũrũri na ũkarũgamĩrĩrwo nĩ katiba ya kanitha kuga woni waku ngakũnyita ũgeni mũno gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrĩ na apostle wa mũhĩhu rĩrĩa okaga akaheana kĩrĩra kia ũndũire akaria na ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũtungatĩri ũngĩ nake tũmũnyitĩte ũgeni nĩgetha oke arie maũndũ ma ũkristiano. Rũmĩrĩra tabarĩra ĩno Ngai witũ arakũrathima no cagũra ũgĩ njĩra ya kũgera. Ngai arokũrathima. Nĩ mwacokanĩria indo cianyu mabuku na notes niĩ na noti nyingĩ ciakwa ci mũtwe niĩ noti nyingĩ ciakwa ci mũtwe ndũĩ rĩu we no sawa mchungaji wĩrĩndĩ. Asante sana wapendwa, leo tutiagĩkinya ageni aitũ matikĩrĩ haha na manjĩra me tayari so karibu sana tukĩrĩ gĩikaro gĩkĩ kia Jahu Galaxies. Niĩ njĩtagwo Pastor Jeruthiga na niĩ ndoka nĩ tondũ waku we tondũ wa kũnjĩtia mũrũ wa ithe witũ apostle wa mũhĩhu na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu tũkwenda kwamba kũmũhe kanya akũgeithie. Pastor, geithania. Thank you so much. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia ndĩna ngatho na gĩtĩo nĩ tondũ waku we tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha na tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ ũguo wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ rĩrĩa ũgũ-subscribe na rĩrĩa ũkwaria ndeto citũ kana rĩrĩa ũgũ-share topic ĩno na mũndũ ũngĩ nĩ ũtwakaga mũno na ithuĩ nĩkĩo twakaga tũtingĩthiĩ ũtarĩ ho ona meri ĩtũraigĩrwo iria-inĩ nĩ nyamũ ĩtagwo nanga na rĩu we nĩwe nanga itũ na nĩ tũkenete nĩwe ũguo still continue to be our good nanga. Andũ arĩa maragia mwĩroreri rĩ aria ũngĩenda motivational speaker amenyeka ũguo tondũ raigua hĩndĩ we ngĩatuĩrire thimũ imwe njona tarĩ cia gwĩtungĩra atĩ thirũ arĩ tũragio nĩ kĩbungo atĩ rĩguo mũĩ gũkũyũ kĩngĩma kũmandũke mũndũ ngĩkĩra thirũ mũgĩkũyũ rĩ augĩte ũguo rĩ na gũtiarĩ ibungo arakaba ngĩugire kĩondo gĩtũragio nĩ nganangũ. Mũtungatĩri geithania ngeithi cia mwathani witũ Jesũ Kristo. Okay, njĩtagwo Pastor Sami mwathani he ũgoci nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri kĩjaro gwĩka wega twĩ thĩinĩ wa topic ĩno na tondũ niĩ njetereire yambĩrĩrie rĩ ndũgĩikare o hau atĩ nĩ wamwĩra marĩtwa ma ndamwĩra marĩtwa ma pastor tondũ ndĩ mũtungatĩri Pastor Sami Samuel Ng'ang'a no rĩu rĩtwa rĩa Gĩkũrinũ nĩ Samueli ngĩbatithio ngĩtwo Samuel Ng'ang'a. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Jeruthiga na nĩ thengio mũno nĩ gũka niĩ nyendete Akũrinũ mũno na gũkũ ngwĩcirio na andũ arĩa mokĩte gũkũ rĩ nĩ Akũrinũ actually ona tabarĩra ĩrĩa twauma ĩno ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩno ĩtanoka ĩrarĩ ona Mũkũrinũ na ĩrĩa ĩroka no Mũkũrinũ na nĩ ngwĩciria onawe mwĩroreri wakorwo wĩ hau na wĩna Mũkũrinũ gũkũ kwa Jeruthiga nĩ kwa Mũkũrinũ na mũndũ ona arĩa matohaga iremba ndiendaga kũhũthĩra ciugo irio ihũthĩragwo atĩ andũ na Akũrinũ rĩu nĩ rĩingĩraga rĩmwe tarĩ ithako.
Yes, nĩ twagĩũka na toka kwarĩrĩria mawĩko ma Ngai tondũ ithuothe tũrĩ ciũmbe cia Ngai. No nĩ tondũ wa ciũria ciaku nyingĩ ũkoretwo ũkĩũria tũkĩrĩ haha no nĩ tũkwenda kwamba kũhe mũrũ wa ithe witũ Apostle atwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ena kĩ nĩ tondũ witũ. Karibu sana. Thank you so much. Mani njitagwo Apostle wa Muhehu, mũtungatĩri ũtarĩ mũhonoku no nĩ mwĩtĩkia. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩugaga mũno to niĩ ndĩ mwĩtĩkia na ndihũraga honoki tondũ mũndũ wothe ena right ya gwĩka ũrĩa kwenda. First of all, we are in a democratic country na nĩ kũrĩ freedom of worship na wathani na wĩyathi wa ngoro yaku na mũndũ ekũgimara ena right ya kũgana matua make. Ũguo maũndũ maya ndĩraria ũcio niĩ nĩ mũrũgamo wakwa. Ũguo ndingĩenda wanjĩria kuga atĩ njerũ thĩga nĩ anjire kũrehe atungatĩri matarĩ ahonoku. Asa niĩ ndauga hakwa na ndĩna acirika ingĩ mũno ũkothome gwitũ gwa etĩkia na nĩ ũkamenya nĩ ũrĩmenya difference ya mũhonoki na mwĩtĩkia. Na ngwĩre atĩrĩrĩ ndari hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa tũnũgũ tũrĩa twathire kũiya tũratũiyaga kwa mũndũ kamwe gakĩnyitwo kanyitwo gagĩkũrwo rĩu rĩ kau nĩ getĩkia kena wĩtĩkia atĩ gatigacoka kũiya kwene rĩngĩ no nũgũ iria ciahonokire rĩ nĩ ciacokire igĩcoka mwene akĩgamĩte gwagĩcinyita nĩ aciũragire na marakara. Ũguo ahonoki makuaga magatiga ithuĩ etĩkia. Kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kaũndũ kegiĩ maũndũ matatũ na point ici ithatũ nĩ tũgũci-discuss na ndĩrenda twarie ũhoro wa ũndũire na ũkristiano. Point 2 twarie ũhoro wa kana mũtumia nĩ arĩ kĩrumi, mũtumia no arume ciana ciake, no arume mũthuriwe. Nĩ tũkwaria topic ĩyo. Na wa gatatũ Jesũ nĩ okire kũnina ũndũire. Topic ici ithatũ nĩcio tũkwarĩria. Niĩ ndĩ mũruti wa magongona, initially ndĩ mũgongoni. Ũguo ndutaga magongona na nĩkĩo ndutaga magongona ndĩ mwĩtĩkia tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa wanengera ngoima yaku ngakũrutĩra igongona ndirĩ ungumania ingĩka nayo nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie gwĩka ũguo, gwĩka mũgarũ na ũguo nĩ ũru. Na nĩkĩo andũ ndutĩire magongona nĩ monete success, kũhingia kwa magongona macio nĩ monete. Ngera kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrenda kũria ũhoro wa ũkristiano rĩ na ũndũire rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ akristiano na allow me njĩtĩkĩre tu ndikahote kũgweta kanitha wa mũndũ tondũ makanitha nĩ ma andũ. Nginya ona ũrĩa wakwa niĩ kanitha wakwa wĩtagwo God Blessings Church na nĩ wakwa ti witũ. We waigua ndũgũka rĩ ikara na mĩtaratara woka gwitũ no nginya wĩkore rĩrĩa kũhana tondũ nĩ gwakwa, doctrine ĩyo nĩ yakwa. No na kũguo thomaga mĩtaratara na maũndũ mau mothe wĩkaga noguo mũinaga rĩ noguo mũrũgarũga kana mũtarũgaga kana mũrurumagĩria rĩ nĩ doctrine cia mũndũ ũrĩa wathondekire kanitha kau. Tondũ tũkanitha tuothe nginya iria ngũrũ ona Catholic nĩ apopu wĩtagwo Siricio amĩbomire 1302 AD. Ngara kuga atĩrĩrĩ ũkristo rĩ na ũndini rĩ ciũranagĩra ha. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũthũngũ nĩwe wokire na ũkristiano nĩgetha ahũre ũndũire witũ. Mũthũngũ oka atũtunyire indo ithatũ, atũtunyire mĩgũnda, atũtunyire ithaka na agĩtũtunya kĩgongona na agĩtũtunya wĩyathi. Rĩrĩa tuire gũthiĩ rĩ atũcokeirie wĩyathi na agĩtũcokeria ithaka no ndatũtunyire no ndatũcokeirie no ndatũcokeirie kĩgongona. That is why tũrũaga na kĩgongona na tugaga atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũire tigana ũcio maũndũ ma ũndũire nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. He mũndũ aranjũrire atĩrĩ brother kũgimaria atumia rĩ nĩ kawaida kana nĩ ũndũire witũ kana nĩ mandatory. Ndĩracokia atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩra life na andũ a America ndĩracokia atĩrĩrĩ ona ũgĩkũyũ-inĩ ona mĩhĩrĩga-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtekaga ũguo na nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga yakumĩtio ũguo. Ũguo rĩ niĩ hau ndirĩ andũ ingĩarĩrĩria ndirĩ na nja naho nĩ tũranyitanĩra. Mũthũngũ okire kũnina ũndũire witũ na andũ. Mũthũngũ oka nĩ amenyire atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ arĩ Ngai ahoyaga ĩkamũigua na nĩ amĩiguaga na nĩ ũrĩa amĩthaithaga nĩ arĩa maragia nayo na gũtirĩ matarĩ Ngai yao. Ũkĩra ndĩmahoyaga o mweri ũkĩra mahoyaga ng'ombe. Na rĩu rĩ Ngai ĩno ya mũgĩkũyũ rĩ akĩmenya thiri Ngai ya mũgĩkũyũ ĩkoragwo mũtĩ-inĩ. Nĩho mũgĩkũyũ athiaga
aria na Ngai rĩ mbura ĩkaura niho Mũgĩkũyũ athiaga akahoya akĩcoka menya atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ arĩ na magongona make arutaga akĩmenye kwamba kũhũrana na maũndũ mau akĩnyita akĩrehe agĩtũrehere gĩthomo na nĩ kĩega mũno nĩ ndĩgĩcapũtaga agĩcoka agĩtũrehere ndini agĩcoka agĩtũrehere thibitarĩ agĩcoka agĩtũrehera njera agĩcoka agĩtũrehera thukuru hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ gũtiarĩ njera na nĩ kwehagio njera yo kana mũthũngũ na ciugo mambĩrĩria cie ciugo kũrĩa andũ mathamagĩrio andũ no mehagia mehia mekaga atĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa mwĩtĩkia ta niĩ rĩ arĩa metĩkĩtie rĩ Mũgĩkũyũ nĩetĩkĩtie ndangĩhutia na ndangĩiya kĩndũ kĩene na nĩkĩo nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo mũici na mũndũ wetagwo mũtahi na andũ ethĩ kũiya maraiya mũici rĩ nĩ ũrĩa waiyaga itũra athĩnagia andũ kũingĩra kũrĩa ndirisha kũiya ng'ombe yene mbũri yene ngũkũ yene iria rĩene ũguo ũcio no warĩ mũici na agaragaragio na mwatũ na matharara agathira no Mũgĩkũyũ ũrĩa woimaga agathiĩ gũtaha indo ũkabi-inĩ rĩ agathiĩ gũtaha indo ikamba-inĩ rĩ agathiĩ gũtaha indo kũraihu akarehe rĩ ndetagwo mũici etagwo mũtahi no kaheagwo ngerenwa na gatambũrwo mũno nĩ kũiya kũraihu exactly na to Mũgĩkũyũ nĩ oĩ kunĩrĩra ciugo mũno rĩ that is why na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ thiĩ ũgatahe ũmũthĩ njerũ rĩ gũkũ tiguo ũciarĩtwo gũkũ ndĩ Nairobi ũkĩte gũtaha na kĩrĩa wataha rĩ nĩkĩo ũrahotire kũinũka kwanyu ũragĩa kanyũmba kega woka gũtaha rĩ nĩkĩo ũrokire na rora wone nĩ kũrĩ spirit ĩthiũrũrũkaga gĩcagi ũngĩgimara ũrege kumĩra gĩcagi ta uguo kwanyu gĩcagi arĩa mogimanĩire nao andũ arĩa magimanĩire nao arĩa mwakire nao primary na mwakire nao high school arĩa marĩ o kũu arĩa me gĩcagi niĩ ndathire ngĩkora tũthuri tũu reke ndĩtwĩte ũguo nĩ tũrika rĩakwa nĩ tũthuri tũrĩa tũrĩhagia mahu kũrĩa kwahiranwo ihu kũgatha thĩ gĩngĩ kũhakũra bunda kuonania kũrĩa gwaku harehe kwenjwo irima abucucire kanua igego nĩ rĩmwe ona kana ũramũkinyĩ nĩ tondũ wa maica mũrĩa mamũikarĩire tondũ wenda thigara no anyuire kĩraikũ tondũ angĩhota kũgũra gathigara kega mũndũ ũcio wamuona ũguo akoraga agakora mũkũnga mbura akoraga nyamũ ta gĩkorwo nĩ mũrũthi wĩ gũkorwo gĩthiĩ gũkua yani tondũ nĩ aregire gũthiĩ gũtaha na nĩ nginya no kwa hiyo mbũri suspect ona ataiyĩte nĩ ara suspectwo ai ũcio ũrangangania agũraga kuo kerũ nĩ atĩ arekĩte no nginya kũmenya kana nĩ ngũkũ rendirie kana nĩ mbũri rendirie kana ũrahũrĩte kĩbarũ wako ngauga atĩrĩrĩ ndaria hau tondũ wa haha ngwenda gũtĩrithia atĩrĩrĩ gũtiarĩ njera nĩtwanyitanĩra haya gĩthomo rĩ gũtiarĩ gĩkĩ twaragia gĩthũngũ no mũthũngũ nĩ oĩ gũtara kwĩ mweri wa mweri nyoni kwĩ mweri wa mũrira njara agathiĩ agatara wagathathanwa nĩ oĩ twanyitanĩra rĩu rĩ na nĩ oĩ imera ũrĩa ithiaga thaa ici rĩ nĩcio twĩtaga season nacio nĩcikinyĩra ithuĩ nĩcio tũtukanirie iria tũtukania athomi arĩa mokire magĩthoma gĩthomo metaga meteorological ngenda kuga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩtũrehera rĩu kanitha na ndiandikane ndarĩ twarĩ no topikire ngenda kũhire ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Wainga ndakorwo Wainga gĩkorwo Wainga arĩ ndagĩtarĩ wa herbalist na nĩ athondekaga andũ no ndakoretwo athondekete mũrimũ wa mũhare rĩrĩa mũrimũ wa mũhare mũthũngũ nĩwe waũrehire ndĩronire nenda-inĩ ici tũthomaga hĩndĩ ĩngĩ mũthũngũ makiuga atĩ ũrĩa merirwo mathondeke mũrimũ wa mũkingo twanyitanĩra ũrĩa merirwo mathondeke ararĩ nenda-inĩ gastori kararĩ very interesting rĩu rĩ gũkũ social media-inĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tweteire ũndũire witũ rĩ norĩo mathĩna matũmbire makano tondũ norĩo twatuĩkire tũrahenania twĩna kara nĩtũranyitanĩra tũrahenania tũkĩrutaga wĩira niĩ mũndũ agĩũka njĩra apostle mũthania gocwo ni nohonokete Jesu nĩ mũrĩithi no ndĩrathiĩ matu-inĩ ngoro yakwa nĩ njega coka ngwenda gũkombithia ngiri mandingĩmũkombithia kaba ngombithie mũrebi gũtunya wĩra ũcio akĩra wa gũkaba mahe Agĩkũyũ rĩ bara ĩ haha nĩ tũcoke kũrĩ maũndũ marĩa ma tene is that rĩu nĩrĩo rĩtana tũcoke kwĩ maũndũ marĩa ma tene ta ndeithia atĩrĩrĩ mwĩroreri ũkomenti hau na ndenda tũteithanie na ũkĩnyitagĩrĩra hau number 1 Ngai ũcio wa Mũgĩkũyũ rĩ Ngai ũrĩ wa kwarĩ mũikarĩre wa ngigĩ
na itono hindi yo niguo kwari ngigi niguo kwari mihare niguo kwari maundu mau no rauga murahare wokire na muthungu ndiui muthungu riri okire ri aturehera githomo ndienda kumutetera na aturehere thibitari na njera na maundu mau mangi mothe now murenda tu giritana rianyu ri ni tutige gwikira nguo tucokererwa ritana rianyu ri ni tutige guhuthira tuhiu tucokerere kuri inyamu iria twa ceihuagio nacio itondu irio gutiari indo icio ni tucokerere gubira miti nigetha twakie mwaki ni tucokerere guikara miungu-ini na nyumba cia nyeki what is your call tondu agikuyu ni mukoretwo mugitana back ni tucokere migumo-ini na kuhoyagira migumo-ini na guikaraga voi-ini twage gwaka manyumba tu ni tuthingira ta tu murate na ritana ririku twatana riri haruna ta twina bibilia ritana no nyere tu na haria riri thini wa bibilia rigu cirio ta naria ri kaira unjokeirie kiuria kiu ri reke nyambe riri njurie mutungatiri ni ukirire muno mutungati na ndirenda gukunengere kanya riu nigetha riri tondu twina ritana riretanwo ni agikuyu niguo na ni maiguite ni wega tucoke kuri unduire niguo no inyuita kanithari kana itaka kanithari ni waturutire kuri maundu maria ugitwira atiriri ukai kuri kuohoranwo gwokombo magicoka magitwira atiriri mundu arikia kuhonokari gututuraga magongona mangi tondu gwi igongona ria rutirwo riu ri mutungatiri ri agikuyu ni matwitite kuri magongona tuthinje mburi ringi na ndurume na ndu riu ndenda ututeithie no tutware ta kanitha what is your take okay bereri Kenya benjarie matondu mani kindu kega na ikura mundu kombo-ini kurigana na ciugo cia pastor uhoro wigie unduire ri wikuo na nginya Biblia-ini na ungirora thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa Luka Jesu aciarwo we mwenyewe undu wa mbere ekire unduire ndikaba kwaria ma tondu thikũ 8 cia kinya ri uguo niguo ari mutugo wa Yahudi akiruithio aikara ri agicoka agitwarwo Jerusalemu akamukirwo ni muthinjiri ucio ni unduire wake wa Yahudi no ndu cio niguo wikuo riu ri ithuĩ ni ithuĩ andu a kanitha ri especially utari horo wigie gikurino tondu kiri mukurino horo wigie magongona ni kuri maraithio turuta na me Biblia-ini riku haha koguo ri otoguo aroiga kwina ing'uki ri Ngai we mwenye akiarire Musa thiini wa Lawi kana Leviticus 14 akimwira atiri mundu angiuka ena king'uki itakiwe kwara gihoro wa ndwari muthinjiri Ngai amurore athibitishe mundu ucio ena king'uki ekumwitia ndurume no iritwo ya horo amuhoroherie murimu uyu naguo akohire umete ari bara ya Ngai kana hi ni murimu wa kifamily akamuhoroheria nuona bado nuacoka o haria tondu naguo kanitha nayo ri ena jukumu ciayo cigie magongona maria marutagirwo andu haya ukore ringi ni mundu ni okena mathira ta macio brother aroiga megie tiri thina wa tiri akotiri uyu ri ni waririo ciugo ni warumithirio buriti ciaraga ng'ombe ti ciaraga wina thina tiri ucio oka kwi muthinjiri Ngai ri arerwa akae thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa kiria 2 Kings 2:19 no nginya ukae no igwa ndugata irera andu atia itikirai gucokera unduire witu naguo oka kwi mundu wa Ngai ria kwiraga atiri no nginya ukae uge ndani thina waku ni uriku Elisha ri agithigatura kana akiona kena thina akimenya gathina kau ri koimite ha otugo brother kiuga atiriri ni kuri hi thina wa kifamily hi no arumirwo nyukwa kana akirumirwo thoguo ni wakahe muthinjiri Ngai rutari horo wigie unduini ni wakahe muthinjiri Ngai ndari horo wigie Mukristo na ni ndona atiriri uyu ena king'uki ndaciaraga na ni king'uki ndijoyoria atiriri hi king'uki giki ni gia tiri arumitwo ni nyina ndakana ciare hi ni aguthira ithe hi ni arumire ithe na ni menye atiri hi no kwena thina wa tiri ucio niguo aramuthinia hari gongona na njiritwo ati ndimurutire nigetha mundu ucio nake njikete njigua makiuga ku deliver kana mundu ucio ri ndimuhoroherie thina ucio reka atia koguo ri uhoro-ini wigie Ngai toguo brother kwaragi horo wigie muthungu akirehe giki na akirehe giki Musa ni are muhe watho wa uria egwika mundu ina cira by the way etagirwo athuri no igwa rutero muthungu we warahire njera no tungirora bio tuone atiri ithuĩ ta andu a Ngai tubatie gukorwo na ithuĩ twina kiria gitu
kama tito mundu cio wehia witu agaikario thi agacirirwo ni andu a Ngai na nimekumucira na njira njega na mamuonie ihitia otoguo naigua waigua brother akiuga atiriri ona riu undu-ini wa kiria wa unduire ri he uria nayo gwitwo ikarirwo thi nigetha utarwo gikano anyita koguo ri uhoro wigie magongona ma mwena ucio wa unduire na magongona ma mwena wa Ngai ni moka magitwaranaga kuringana na Biblia ino no ni gukiri andu angi moiga atiriri magongona gutire but they are Christians no tungirora Biblia ino ri thiini wa Revelation haria muthia roiga atiriri nacio ciugo the 22nd nacio ciugo iria ibuku ino ri ndukaruta rute kana wongerere koguo ni Ngai ugite atiri ucio wina kingoki athihe muthinjiri Ngai ni Ngai ugite mundu ucio wina kirumi athihe muthinjiri Ngai ni Ngai ugite mundu ucio wina indo ciake atware muhothi na atware ciugo 10 koguo ri tariu ri kenguria brother revenue yakwa Ngai no eneke tariu twari hatuga atiriri thirikari etigia certificate maratathi ma qualification ndetiguo no revenue yakwa Ngai ri ni kiria uratwara ni muhothi icunjĩ 10 na mihothi yaku wendera mugatwara nanga na thiini wa maundu-ini maya matuma mundu magie ndugu na Ngai no ngiro wega ni ukuona thiini wa Mark ithatu iroiga atiri niki mundu unyite so no ikore maundu maria brother arari horo wigie irumi ri no ko we nawe ri urekora wina kas kana kirumi kia muthemba kiumanite na kwika itona Ngai ni ari irumi ni tondu wake we no agite kurumirira maandiko ria mahana nduraneana muhothi wa 10 ije 10 nduraruta indo ciothe ibatie Ngai ndureka ate ndota koguo nayo no wikora ina irumi cia Ngai we mwenye tona Ngai ni ari irumi na no akoru koguo ri uhoro wigie nyumba ya Ngai naguo ni uri mawatho mayo koguo andu moka nyumba ya Ngai ni makinyukithagio uria kwagirire magatwarana na nyumba ya Ngai noguo niguo kwagire brother wow riu ri ta njira atiriri Jesu ri ni kuri gitumi kina the major reason kiria giatumire Jesu gitumi kia Jesu ri brother ri maandiko magimuga atiriri mundu ndangikona muoyo tondu mundu ni ari murume na agateo no hindi ya gwacirirwo ri na maandiko ni mekuga uguo ri thiini wa Luka hau kiambire hau gite uguo ri ati iguru rigeciria atiriri ni atia kungikika nigetha mundu atuike wa kana coka mugunda gukioneka kiria kingiitwo ni thakame ya Jesu Kristo koguo Jesu agoka akirutira ari we thakame ya gucokia mundu mugo no ni gwenda ha unyite wega ni thakame ya gutua muhonoki koguo no atuika muhonoki tondu ni aguthambia no maundu ma mangiri ndiri undu ikuraga warumwo ni thoguo ringi gukura wathikiriria warumwo ni mundu ndingi gukura no ni gucokagie between ngwataniro yaku na mundu gwitwo Ngai no maundu ma mangiri macio ukaga riu waikaria mutungatiri waku thi nake mukaraniria agakuonia njira iria ukugera koguo hena different thakame iria gucokagia mugunda-ini no naguo tuingira magongona ri mukani tondu wa wihia wihia ucio no nginya urorwo njira iria kugerwo to tariu ngiendunya nama undunye ngukwira ati mana wa ndunya ndukona thayu na ni uhonokete thakame ya Jesu ringi kugitira na no wandunya ni guture kunyaririte tondu wa riri we ni wiri tondu kana tunyare na wandunya koguo ri hari ona Jesu ari ho ri ni kubatara urihe kindu nigetha uria atunyire kwira atiri rathimo koguo hena different muno makiria so no nginya ha orore we ri thakame ya guthambia ri ni warumire uria kwagirire yes brother tugicoka ri ni ukunjira atiri tugicoka twamba tuthi kwi mutungatiri ngurania guku kwa Ngai ri niguo gwenda utwire ri ni uragweta kirumi riria Jesu okire ri ni athengirie mehia nigetha mundu acoke mugunda niguo ututariria atiriri kwa Ngai ri thakame ya Jesu ri itheragia ki ni theragia kirumi ni theragia thahu ni nina mugiro maundu mau mothe matatu na ing'uki ri if ndingitheria ri uhoti wayo ri uigana atia thakame ya mwathani kiugo kia mwathani ni turacoka hari we nigetha mutungatiri tuke mwena waku nawe nigetha he haria ngukuritie ngakwira tugicoka nigetha riu uthie na mbere na hau ujuriria atiriri kana turenda andu macoke gwikira rua turenda andu macoke gwikira tunyumba cia nyeki ndakwira turendwo tucoke magomano-ini ma njira na ugi ni Ngai uheanaga na njugaga atiriri ni kuri ma na ni kuri kihoto indo icio ni igire different ugi ni Ngai uheanaga na nikio ni kwari
nginya na ogä njata nä kora ndå tuga nä mariheo gaka arä no talent gaka nä ka genius macindo icio nä tina nginya andå makaga ndege na igå rå kote må rä cio no standify na nä akä te ndege na gå kå gä thå ngå ria kageria kå mbå ka ĩkaga bekageria nginya DC maroka hu na thirikari yothe tondå kena kä heo gä thä inä wake å guo wa mbere rä hati andå tå ngä hå rana na gä thomo kana å gä tå rendwo atä rä rä tå hingå rä re Jeremia 6 tũrendwo atĩrenda atĩrĩrĩ ndĩra ũkuonia ũgĩ ũrĩa tũrerwo ũhoro waguo 6 nakorwo ndĩrahĩtia mũno harĩa 16 ĩno 16 tũthomere 16 auga Jehova egũkiuga ũ atĩrĩrĩ ta rũgamai magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie ũhoro na mũhoe kĩrĩra kĩa ũrĩa mĩthiĩre yanyu ya tene yatariĩ o ĩrĩa yerekereire nĩguo mũmĩrũmagĩrĩre nacio ngoro cianyu nĩ ikahurũka atĩ no auga nake Jehova nĩ Jehova oiga atĩa mũtuĩrie mĩthiĩre ya tene na kĩrĩra still nĩ wanyita ũguo twamĩmenya rĩ tũtikagĩa na nganja tũmĩrũmĩrĩre twamĩrũmĩrĩra rĩ ngoro citũ ihurũke thaa ici ngoro citũ itirahurũka nĩ harambĩ cia thibitarĩ nĩ mbũri cia kũruta mũndũ njera nĩ mĩrimũ nĩ mĩciĩ gũtigana nĩ ciana citũ kũgũrũka nĩ andũ kũũra ũkaigua ng'ania witũ nĩ ũrire muoyo ena mĩaka igana nĩ ihiko gũthira nĩ andũ gũthata nĩ andũ kũhuna nĩ andũ kũruta mahu ngoro citũ ti ihurũku tondũ twĩna mathĩna matwatakĩte ta mũici nikĩo Jehova Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma Jeremia 1 kamũhari ga 5 tathoma 1 kamũhari ga 5 ĩrauga atĩrĩrĩ ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ tikahora ona mbere ya itanakũmba ũguo wĩrĩara ndũrĩ harĩa ũrĩ nĩgetha ũgacoka ũgĩe nda ya mamu wanyu wĩikare mĩeri 9 ũcoke ũciarwo ũcoke ũrerwo ũtuĩke mũndũ mũgima no ndakũĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria nĩgũgũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ ũcio wa mũhĩu nĩ ingĩra ngakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩrarathĩra andũ rĩ nĩ maũndũ Ngai nĩ anjũĩ na itanagĩa nda ya mami na ndĩkuga ngĩmenya wa mũhĩhu no agatuĩka mũndũ wa kũrathĩra andũ maũndũ ta mau ndĩraratha na ndĩna andũ aingĩ mũno na tikũĩgana mũno na nĩkĩo ũguo ndigũkora harĩa kanitha wakwa rĩ tondũ ndikwenda ũkĩ ũtinde ũrũgamĩte na hunja wa hama nĩ tondũ andũ nĩ mathiri makĩmenyaga ma nayo ĩkamakũra ũkombo-inĩ nĩ tũkamenya ma nayo mĩtũkũre ũkombo-inĩ hatirĩ rĩngĩ nĩ rĩu tondũ andũ aingĩ nĩ mohetwo nĩ ndini ũgakora mũndũ atĩrĩrĩ ma akuithie ciana igĩrĩ o akĩhoyaga arakuithirie mũthuri akĩhoyaga kĩhiko gĩkĩ gĩathira o akĩrutaga mbaca na rĩgĩathira tu o gĩgĩcayagĩra endetie nginya mbũri ũgathiĩ ũgakora kanitha ici tũrĩ kũrĩ kanitha tathi ya thibitarĩ twanyitana na nĩ mũthũngũ warehire na maũndũ maya amũrehere kanitha acoka amũrehere thibitarĩ rĩu we nĩetĩkania na kanitha no nĩregana na thibitarĩ nĩ ndĩrenda gũtware atĩrĩrĩ na ihenya tondũ nĩ ndĩrenda tũcoke kwĩ mũtungatĩrie niĩ ndoria kĩũria na nĩma tondũ tene rĩ kwĩ maũndũ marĩa marĩ maritũ mũno marĩ na mũgĩkũyũ na nĩ mũndũ ndĩrakwenda gũtũtarĩria atĩrĩrĩ mũrenda tũtige kanitha tũcoke atĩ magomano-inĩ maya ma njĩra ngoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Biblia ĩno yandĩkagwo rĩ mwathani ararĩria mũgĩkũyũ mũtheri haha tũrathoma Gĩkũyũ ti ũguo mwathani ararĩria mũgĩkũyũ mũtheri reke tambe ngũcokerie ngwĩre according to my little knowledge ngwĩre tondũ rĩrĩ ona kabira icio ingĩ rĩ nĩ irĩ culture ciao ũguo tũreke tũmbe tũri horo wa culture ya mũgĩkũyũ tondũ twathiĩ kũrĩ horo wa mbaruya rĩ nĩ tũkũra tondũ ti ũrĩa mekaga haya nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda ũgere hau tondũ ndiendaga tũhane tarĩ rĩrĩ ĩta ndĩraritũhĩrwo tondũ ĩna mũndũ wĩ harĩa ũrenda gũkũmenya atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ ta rĩu wa apostle rĩ aretana kũ
do we go back to hena maundu marenda uge tuthi na mbere na kina no kina tutige okitara ngora mujia nä ndä rakena nä program ä no in fact ana nä ciå me iria ciakwa ndanakorongeriria ngorwo ngä ka na no tå gwä ke ngä na må tungatä ria å ngä ndenda gå kwä ra atä rä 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 a twatigire njä ra ä no twerwo rä no rä a mä ciä itå yaingä hire mathä na na ndakwä ra atä rä rä harä a mbere niä gä thomo rä we akorwo nä wathomire å kä menya nä kå rä gå ikara kanyå mba kega ka ngoroba rä ngai akä å mbä te andå genius akire githomo kiu ikire ugi muko akire mugi no ndirakwira tereke ngwire muro ithe witu tereke tu stick na kaundu komwe to specific nera tutigathi uguo ture njira-ini tona tuna topic ingigire tutahutĩtie no cia ona cia hangana twaciutie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩna tona nginya tumenye nĩ tukorwo kũmenya kana mũtumia nĩ arathimanaga na tukorwo kũmenya kana Jesũ nokire kũnina ũndũire othe ya ũndũire rĩ no tũkome combine na ya mbere ũtuko tumana topic igĩrĩ ngoiga atĩrĩrĩ tuuga ona tana ciarwo ngai no akũĩ twacoka tuona atĩrĩrĩ tereke wow na nä ndärathi na mbere na gå kå ririkania atä nä tå rå gamä rä irwo nä andå makoretwo magä tå teithia gå thondeka mbeca na thimå nä yo twä taga forex trading itha wä na thimå laptop smart tv kana kä ndå oro gä othe gadget yo yothe ä hotaga kå ingä ra mä tambo-inä ya internet na nä ngå ria må rå gamä rä ri wa å horo å cio akå he namba ya thimå agä kwaragä ria kä tu kidogo karibu sana. Thank you so much. Mwiroreri wa Jahu TV turaiga this is a wake up call and it is a business for all. Forex trading turaigire ni ucenjania wa mbeca and we are calling upon aciari arĩa mena ciana cirarĩkirie cukuru andũ arĩa maritaĩte anake aitũ a nduthi Uber guys airetu a wĩra gaka nĩko kanya karĩa tũhetwo nĩ technology tulisema we embrace the new opportunities na ũngĩenda gũthoma forex trading namba itũ ya thimũ nĩ 0707 037 795 0707 037 795 ati wauga wira uyu urarutwo ni kila mtu yes na mundu akurutira ku it's an online business so kila mundu arabatara no thimu yake and good internet peer classes they are still online via Zoom and Google meetings mundu arihaga kuhitukira njira iriku yes our paybill number is 43 23 182 account number you write your name na mahali uko agikorwo witagwo for instance blessings Kiambu okay no mundu wi bururi-ini witu wa Kenya kana ne tondu aria marakwirorera yes nikio ndajina kuga it is a business for all ndiramata kana wi Kenya kana wi outside because the classes are online kana wi Kenya kana wi diaspora kana wi munini kwa bata ni ukorwo kinyitie miaka 18 yes bata ni ukorwo 18 and above kana wi mutumia mukuru yes as long as you can be able to access your phone you are good to go no bata ni ukorwo ni urahota kuhutia thimu smartphone operate your smartphone yes wow sokera namba ringi namba ya thimu ni 0707 037 795 wow sante sana mwiroreri god bless you mutumia ni aracagirio mutumia ungigura na ri ungihikia my sister ri no uracie gwitu eni okay no ungiracia na mubango uriku wa ke doctrine ya kanitha yanyu kana wa unduire ingiracia na unduire okay na unduire gwitu tonu kwagora na ri wahikia Susan witu ri gwitu ni kuri njohi no nginya ugurane na njohi ni ukore riu hindi yo ni tukwaria reke twarerio ha muithikiria akionakira wa mbere ni ndingirehenie njohi gwitu kwanyu ndungirehe njohi yes good tondu muiritu uyu ri muiritu ucio ri ni tuiguithanie riu ni ndirarugama ta njeru exactly na ndirarugama ta mwiroreri no ni ndingihikia muiritu ucio ondetio njohi ri ndingigura ndingienda na ni njui atiriri kunjira ati njuke ati njohi ni ya kurathimana ri acha kono ucio ndingithie riu wona gwatuikaga temanuo ri ingigaro mugikuyu to ndikirio mugikuyu yes ingiuga thunguritie mwere marigo uthenjanwo riu ndu uthoni ukue gutiri ne ndu uthoni ndu rukiro rabia
ndikirira aracia no ndakwira atiriri tareke ngucoke handu hangi urahikanitie gwitu wahikirie karo gitu tari monoku wathi uguo tondu kire mwana wena meciria maku ri wakora kuri no makihura ndarama na kana kanitha muno ukihunjia na we waigua bieno wagutio ni kiugo worera kwa mwathani wahonoka na hindi yo mwena ciana cigana ithatu na karo witu ri ona na ihuria kana ciaku ni tondu ni muoka kuraciari ithu tuga atiriri abai ni aciarite mwana umwe guku aba murehe mburi ya mururu iyo ni ukuruta mburi ni nguruta ya mururu ya mururu ya kwata miruru ni nguruta haya tuma hau tuhe mote na harika icio ciothe ni nguruta haya na ru mote na harika ri utindekagwo na Kenya kia yuki nio njohi tu na njohi ya murati na mitungi itatu no nguruta no reke inde mwire atiriri sabatia kuruga brother ni ukuruta ciothe ni nguruta nginya njohi icio njohi kali orwa njohi ndingiruta no andu aria mohigeire ruracio ri no andu aria mohigeire kuracia ri na aria maranyona haha inyua Gikuyu ri oko Gikuyu gakwa karia njui ri ingithie njuge ati ndikota kuruta kina nguruta kina ri mburi yakwa ndihota kurehe mburi nene ngurehe ino nini ri ni mwoyaga no ruracio niki ruracio tikiru bagina urajokeria giakwa tibage inabo no na ndurakoraga uthoni-ini tuthuri twite tubage ni tuganga gwika atia acio nio marehagira ndu ciagararu uracio o muhiriga ni uri ugurani waguo aya ni tuguthia ngira ture hari good ndira ture ni horera gukurehe atiriri tondu unduire uria turamba guteri na nikiro na micio itu ina mathina maingi uguo ri ni twambire tugite Magongona njeru no waragurire broti ino urendeirio ni ithaka urendeirio ni bari ya kahunya ni marakweririe broti ino mugunda wa ike imwe na tono wakana wagura ri ni igongona ria mugunda uyu ni ria guitirwo thakame nigetha hurwo na tatha aya riu mundu riu ni ndigocokia ndathomia horo wa unduire witu ndathomia horo wa unduire wa Mugikuyu no twanyitanira tatha tatha no cio niguo gathahura na nikio urona nyumba eni na nyumba iri urona urakire brother nyumba iri uragorire urendeirio ni murwa ithe witu uria ngima indoga muguo ndui Magongona maria mirutire twanyitanira na nyumba iyo tuka tumihura na tatha nigetha tuthahure tondu tatha ni wa guthahura tondu aruga ya miruru no kwa ndui kuaga ki ikiru ndego thomithia tu nawe ithuĩ ri ni ukaruta kindu tondu Mugikuyu ri ari mokanira kirira njui uguo ni kietagia uki ketagia uki na uki ni njohi riu agitia ni uki etagia Kenya kia uki na ni uki tarara ngwire kegutaririe okay Kenya kia uki oka gwika atia guthondeka njohi eni muthuri ucio ngeta kuratiriri kakiri giaki ungihe iria ri ndire matie ri tiri akwa iko kwite iria unengere fresh ndire matie bora ri ni arako ni gucokeria ni ndina musimamo wakwa na mutungatiri ari handera tucokie kwi mutungatiri ni tumicokera no mumenye atiriri riria tugwitikira na aria metikirite na ngwire fani no eka undu njugaga na ni makonata ndirauga uru no njira mundu atiri tiga kumenai no na beno yakwa nguheaga ri ta miandike handu kadayari-ini kana karuthingo-ini toni ukamibatara to thaa ici ri tondu thaa ici ri uruga cindwe ndingire murumo mwe na harika ndingire mama njohi ndingire na nio muracoka kunjita utuko tumitware niguo na nikio ndiraiga atiriri njeru tondu muratoka kwa matuku maingi kumanga 90s I think mid 90s 96 95 96 ngwiciria tondu manjera 94 cemania 96 matuko maingi we ni miaka mingi na ti andu aingi maturagia ndugu a miaka iyo ta 30 riu irathi kindu tugacemania Nairobi ningi na ikuru na bari icio ciothe turi hamwe na kwiri atiriri riria tugetikira gwika gucoka unduire witu ri maundu maitu nimakagirira na ngwire u tugikinya 2029 tugikinya 30 ri kanithari including ire yakwa ndimitigaga na thutha including ire yakwa nere yaku nere uri ongiri nigukona upungufu muno wa rumiriri ya itu ira tuthomaga ndikakorwo no pungufu wa rumiriri no niguka mariukaga we nawe anyu igukorwo atia reke tuigue ya mutungatiri no metikirie iri guka atia mutungatiri ari uhoro wa thakame ya mwathani na kunina kirumi okay bereri thakame ya mwathani kirumi kia mbere kiari kia Ngai
to nwe warumite mundu ni o haria Genesis kana kiambiriria riria mundu rirwa atiriri tiri ni wathaha koguo mundu akiingatwo mugunda agitugatwo ni ingatwo mugunda ri ni erekererio koguo ni gutonya maundu ni mothe maria moru koguo thakame yo ri yaiteka ni tondu he kindu iraitikira irakura mundu kuma uruini wake wakirumi gya kuria kwi Ngai nigethe mucokie mugunda-ini nigetha matwarane na Ngai ni utware njohi kanitha no utware njohi ruracio-ini riu ri ta muhonoki ni riu ndira kwaria ta muhonoki riu we turaria riu nawe uraria kanitha-ini ya kanitha riu ni ndiraria horo wigie hakwa ni no turikanire manjire atiriri mbeca ni cigana marenda nikio manengere magiki uria marenda yes menda tondu riri agikorwo mburi ni maugaga atiriri muracia itakwa hera kwa atiriri Gigikuyu muracia mutatira ona tiga muracia mutatira andu aria mohigeire ri uracio ri mangikuona marehe tuburi tunini ri tuburi uguo nduri na uhoti wi muracia no nduri na mbeca wi mukia wiragwo gutiri munini mukia koguo ni witikagiria atiriri handu ha kuracia indo nyingi ri ici woka nacio nini ri ikamukirwo ni muthuri ngamini muthuri kuna augaga atiriri ni sawa kiu warehe muriu ni thiukarathimwo the same thing oguo nuguo mangicenjania makuri we waremwo ni kuruta njohi ri no wiki atia weri we ungithi uge ehe ithi andu ina mbeca wiki atia neane mbeca uneane mbeca number 2 kiuria giu tondu heyo ni ucio ni murugamo witu niguo murugamo witu niguo kaira ucio ni murugamo nao guria atiriri thahu na kirumi na mugiro na ndiro na ndu icio ciothe ni ninagwo ni thakame ya mwathani riu ri reke ni njeri hakwa ni na ngurugama individual na kuringana na dini itu kwariria dini itu ya Gikuriru ithu twi thakame ya Jesu Kristo wona ya guthambia ni ya gutheria wathikiriria wahonoka watuika muhonoki wagia na ndiro wagia na kirumi ukehe muthinjiri Ngai ni ndirari horo wigie andu ari ngirugamira to ni ndi mukurinu na hu nikio kiugo kiri ngiota kurugama ona ingitwarwo ha sawa ni ati ako mundu ni oka na king'uki mundu roira niwe witagwo mangu ni aroira mundu cio na king'uki arerwo kehe muthinjiri Ngai amurore mandiko mage thiini wa Leviticus 14 ni mariga mundu cio wina king'uki athie he muthinjiri Ngai amurore amutwire to no nginya wikire pay the price no nginya rire ngara nigetha muthinjiri Ngai aruta igongona ria kuhoroheria murimu uriku haya woka wina ndiro cia kwa guciara hihi tare uri tareke ngwira ndumwe kaire tukamugekire uguo yu gakirerwo ni nyina na karerwo ni nyina ri nyina agikua aigatiga ke 80 so we agikarera akirikia na akiona ira mwega nyina ekera atiriri ndukananywe njohi icio we ndukananywe njohi gaituika kanyui hwaini umwe tokari na becari goka o hindi ogokire ri kahigurirwo ni cowe ri cowe koria atiri konyuire kahurire cowe hithe to pa cowe akerire atiriri moko macio mahura matirinde makanyita mwana kirumi gia kuma kuri cowe muiritu agigacoka oke nigetha tumurute kigongona ari na ihu rimwe moimite mahu mugwanja tondu erwo atiriri moko macio mahura matikanyita so kiria eka ri ndanagirio ona na muka murume mona na murume mbegu ikaingira no kiria agirio ni ukananyita mwana so kugo mona na murume akanyita no ndanginyitara mwana na moko nginya riria okire akiehererio kirumi kiria arumitwo wathikiriria haya ni gukire mathahu mangi taruta ithwe taruta kurinu ndubatie gukoma na mukagu rucini coke roke kanitha wathikiriria ati ukome na mukagu wa ide coke roke kanitha ucio twita thahu wakere ndungirara yani urote ukiitiriria kana urote we ni warota na ni weihugia coke kanitha ungira kwanza ona ungirota urote we no coke weitiriria ndubatie kuwa Biblia teno kana kuhutia kanju macio ni maundu maritio thiini wa Leviticus 10 macio mothe metagwo mathahu wathikiriria no ni ndari horo wa kirikaniro kiriko o giki brother arathoma to ndi kiaritie kuma kiambire nginya kirikiro maundu maria Ngai atendete na Biblia no igatire thiini wa Leviticus Deuteronomy ucokirithia Mathayo 28 oikanjigua na unjathikire irathimo ici ni igakubuata no na hau 29 hakugatire naguo ngiakunjathikira irumi ici ni igeka atia ni igakuma thutha
koguo ri horo wigie irumi ciekuo no ithuĩ irumi tutira mũndũ nĩ athambio nĩ thakame ya Jesu ndĩari horo wigie dini itu rĩu ngũrũgamĩra ta dini itu tutiratene atĩ nĩ wathambio nĩ thakame ya Yesu Kristo tukwĩra akorwo nĩ kĩrumi kĩho nĩ ũke wone athuri magũtarĩre mũtaratĩra na matiragũtarĩra mũtaratĩra magũtware against Biblia marakũrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ hena ũhoro ũyũ wa agweta wa tatha inyu mukirutira mundu igongona ri rirarega tondu magongona makikuo makanitha mothe niguo no mukiruta mundu igongona ri mumirinjaga tatha tareke tucokio Biblia-inĩ o hau 14 maundu ma Lawi nayo mbũri ĩyo ri mandĩko mekuga ũcio wĩna kĩng'ũki athiĩ he mũthĩnjĩri Ngai na athiĩ akuĩte ndũrũme ya kũhorohia na ĩcoke aigĩrĩre guoko nĩgetha ĩrongorerio yakua nĩkĩ yaita thakame gũthahũra tĩri yaita thakame kweheria kĩrumi yaita thakame gũtheria kĩeya no thikĩrĩria wona yaitwo rĩ no nĩ yarĩirie ũhoro wacio nĩ kũrĩ na tatha wĩrĩtwo ũminjaminjwo no thikĩrĩria thakame ĩkerwo yakĩrwo kĩgongona ĩminjaminjwo rĩu ndari horo wĩgie mandĩko mao mangĩ ũrĩa mekuga thĩinĩ wa Leviticus 14 koguo rĩ ũhoro wĩgie gũtheria kĩeya tatha no nginya mugaminja akorino maminjaga tatha akĩrĩ Biblia ĩroiga haya kenjũrie kĩũria Jesu rĩ nĩ mũmwĩtaga gatũrũme akorino etagwo gatũrũme ka ũthingu etagwo guo what is the meaning of ndũrũme ya Ngai tondu nginya Catholic njiguaga nĩ ngwamũkĩra ndũrũme ĩno ya Ngai ahonokia ria angĩ othe njigua makiuga Jesu nĩ gatũrũme ka Ngai gatũrũme ka ũthingu akugũrĩrio imwani ngicoka ngiona ndũrũme ya Ngai okire nĩ ndũrũme ya Ngai aingagĩrĩra ha atĩ niwe woka atuĩke ndũrũme ya Ngai tareke kũhengerekano njega na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu arĩ thata na akĩrwo akarute mwana wake kĩgongona hĩndĩ atua kũmũthĩnja ũguo rĩ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ we ndũkamũrage koguo rĩ ĩrĩa nĩ ndũrũme koguo haha tuonio atĩ nĩ Ngai tomba kuonio atĩrĩrĩ mũndũ ndabatara kuta kĩgongona atĩ ũrute mũrugo kĩgongona gĩa thakame no ndabatara kũhũthĩra ndũrũ ĩyo nĩ good example haya ũke harĩ Jesu gatũrũme kau ka ũthingu karamini atĩrĩrĩ aitire thakame yake ĩkũre mũndũ tu no maũndũ mangĩ megiĩ thahu irumi na mũgiro na atĩa na gũtheria tĩri na bamĩrĩ kũmĩrathima macio mothe nĩ ma magongona na Biblia ĩno nĩ ĩraria wega na meho thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro koguo wamĩthoma wega rĩ nĩ ũkũhota kũmenya nĩkĩ kĩrabatara gũthiĩ na mbere nĩ igongona rĩrĩkũ no ndakwĩra wega automatically ta kũrinwo thakame ya Jesu twĩraga mũndũ nĩ yagũtheria nĩ watuĩka mũndũ mwega nĩ wahonoka rĩu no kuma hau rĩ we ũrũmĩrĩre irĩra cia kũrũmĩrĩrwo na watho wa gũtuĩrwo wapendwa arĩa marĩ hau na nĩ akũrinũ nĩ ngwenda kũreherwo mũkũrinũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno pia nĩgetha njĩre ciũria icio ndĩroria kana nĩ mũrugamo wa akũrinũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa magongona mathiĩ kũrutwo tatha nĩ ũhũthĩkaga thakame no ĩminjaminjwo thakame ya kawaida tiga rĩu ya mbũri tiga ya mwathani witũ Jesu Kristo that is thakame ya mbũri ĩthĩnjwo ũguo mũite thakame is it what you do as akũrinũ ndiũĩ niĩ tondũ nĩ ngũcoka ndehe o mũndũ wa Ngai ũngĩ haha gĩikaro gĩkĩ ũke na mandĩko na ũngĩenda gũcera gũkũ kwa Jahu Galaxies ngwĩraga namba ya thimũ nĩ 0704 774774 nĩgetha nawe ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ we mũrugamo waku nĩ atĩa tondũ rĩtana rĩkuo rĩa gũcoka ũndũire-inĩ nao aria ithe witũ akũrinũ mena ũndũ ũcio wao mũrũ wa ithe witũ arauga niĩ ta njerũ thigari na niĩ ndĩkĩna mũrugamo wakwa tondũ ũcio nĩ mũrugamo wa mũrũ wa ithe witũ ena mũrugamo wake nĩkĩe gũkĩte nake mũrũ wa ithe witũ ena mũrugamo wake ta mũkũrinũ nĩ tũkũbatara kũreherwo ningĩ mũtungatĩri o ũngĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha hihi tũkorwo na apostle kana mũndũ ũngĩ ũhĩgĩire ũndũire nĩ ũndũ nĩgetha andũ aitũ magĩe na ũtaũku wa maũndũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa apostle yes na tondũ tũtirĩ na mathaa mangĩ nĩ tũrĩ na kĩũria kĩu na no ũndũ ũcio ũngĩ ũkũgwetete wa Jesu Mutumia nĩ arathimaga no ũtanathiĩ hau nĩ tũkũmũhe kanya nĩgetha arĩkĩrĩrie nĩgetha tũkamenya ũhoro ũcio kana Mutumia nĩ arathimaga ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũgakorwo nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na koguo ũmũthĩ reke tũmũhe parting shot arĩkĩrĩrie mũrũ wa ithe witũ coke kwĩ mũtungatĩri arĩkĩrĩrie asante sana karibu okay thank you njĩtagwo Apostle wa Mũhehu namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 687676
0718 68 76 76. Wathie YouTube wandike Apostle wa Mweu kana wa Mweu tu ni ukunyona na TikTok na Facebook. Ni ngora kuga atiriri gutiri undu wa bata ta kwimenya riria tugetekera kwimenya maisha maitu magacenjia na ndore metekirite kwimenya maisha mao macenjetie kirikano gikuru kiaragia na instructions cia Ngai tone Ngai waragia we mwene no ugaga Jeremia thiwere andu akona Isaya adikona Habakuku ugona Danieli urathona riaragia na my instructions cia Ngai ukithoma thini ibuku ria maundu ma matuko matene ni ukuona he handu ndimwe Biblia ematunia Ngai yake banga konina Ahabu akiuria atiriri no ngiikoroka kuria thi akahenereria Ahabu nigetha agakue roho mwe ukiyumiria ukiuga ni nguthie roho mwe etagwo wa Zedekia wa Kana na ukiuria kuga atia ugicreate kiundu roho gicreate kiundu thiri wa Zedekia wa Kana no ni kwari munabii wa Ngai ta Apostle wa Mweu kwari mundu wa Ngai waragia koneka tari bituko na karatasi etagwo Mikaya wa Imura na maundu maria mundu ucio ri no tomaya ndiraria geradu vituko na sarakasi ti vituko na karatasi okay etagwo Mikaya wa Imura Mikaya wa Imura riria arathire ta ria ndathaga akimera atiriri muthamaki nito akiamba kigena kaguya tona ithie tutanagia na courage ri no ona hai haragadie kuya ndwana mekomena akareke ndige kuate ngadire mono kwi agatia acha riria ndamenyire mari katini ekehera akimera tene muthamaki wathi ni ukuhotana akimera ta ndathira ukigwetaga ritwa ria Ngai waku nyone kana ndathire kuhotana Mikaya akeheria thithi akeheria katini akameke ngwire ungikahotana gutire Ngai ku nduratobora niguo na ne mathie ndatoborire riria mathire makere mekuhotwo makiura Biblia ugaga muthigari umwe wa mwena uria ungi acetire mugwe ati he thrown his arrow he thrown anyhowly awikirie ogwo no Ngai driver uko kingira magathikano-ini ma njira nigetha kame yake itekete ria aitire ya bas riu ri ngwenda kuga atiriri nie hunjagia kana ndutaga magongona nie ndi murutu wa magongona na mutarani wa maundu ma unduire na maundu ma mecii mugongoni nie ndi mugongoni surely that's my line nie ndi mugongoni na muheani wa kirira na iyo niyo line yakwa na ngikwira atiriri unyititio ru muthigi good nie ndakwirira atiriri nie maguto ma gukorwo ndi apostle ndaitiririo 2011 ne bishop Rwanyamurire kiheo kia gukiruga ngiuga kugongona na gaguthomithia andu ri ni Ngai wa Nyamurire ni gutire mundu anjitiririe maguta kana wa Nyamurire ni ndekorire ndi uguo na ngithie na mbere athuri magwitire magikora acha ni matianjitire makihoera ako ni hari uka ndene maraibu athuri ya kiama matire ona ndi muthuri wa kiama ndute ta polisi ya kiama kiguo gutire handu makwamurire we na makiamura muthigi waku tathikeria ngwire ni itungata riria ndungataga ri Musa murirwo no haya athuri ni mukunjokeria tondu nake mutu uyu wa Ngai haha tondu riri ena uhoti wao amuritwo ni athuri ariku akiama apostle haha tondu nie ambere ndwindikire na ndui ni wanjiriria atiriri o we mwenyewe ukinjira ati na tugiuka njeru kambaga gwika research riu wanjirira guo nani no ndirathi kuri athuri akiama ikaga research no menya atiriri ti othe moikirira twanyitanira no nginya na gukora ti kuokerera kuri marikirira kiogomu good exactly no gicimano cio oikirira kiogomu ri egukuhe maundu mogomu ungicimano ta next no kai no muthuri ti mutumia na nirakwira thai tereke nikio ndakuria atiriri Musa amurirwo no amurirwo ni Ngai kirima-ini good riu ri moko taru ri heki wari muthuri mutungatiri auga atiriri ndungirara na mutumia yaku icokio gathie kigongona-ini which is very correct ona thuria tene magithi magongona-ini na nikio thuri makagathingira akamba kwĩikaria no riu ri motion tukari hende ni kuri cia semina njitagwo apostle wa Mweu muruti wa magongona na mundu warageria ngoro iguthinikanaga ni nyendete andu na ntukona topic once ya tumia aria metaga single mother imire ko single mother niki single mother geno kororo atia agano guturitu atia ni single mother ri ko wagwitua we single mother kana wagutuo single mother to ni kuri wagutuo single mother na ni kuri wagutuo single mother thank you so much ni muheanikirira ni ekwaria ndeto nyingi muno cia Ngai na ciake ni Gikuyu mutungatiri rikiriria uma tugutigania kiuria
unangwendaga rindu wa mathari turikiririe nigetha hindi yo ingi tugoka na nginya ndikionekana parting shot namba wenda kuheana guku ni free okay riu ri njitwo Pastor Sami na ngoragwo haria hetagwo masto hau niho ndika office gakwaria na andu moka tukarani na ni turugama na horo igie magongona koguo uria na magongona ma unduire na ndio magongona ma ungai no but Biblia nä rä kå kå nä mwe rä u horo wä giä irä cia watho wa kå rå mä rä rwo oka nä ngå kwä ra na maå ndå magwä ka atä a irä cia watho wa kå rå mä rä rwo ona å ndå ire koguo he handå hamwe Biblia ĩramå support ona å ndå so woka hau tå ikara thä twaranä rie nawe na maå ndå makorwo me mega na magä rä ru na no å buate thä inä wa TikTok ndä taga Riara Clinics kana mwana mwega nä å kå nyona hau thä inä wa YouTube oguo no taguo na thĩinĩ wa Instagram ndĩtagwo ũguo mwana mwega namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 142 290 ĩjokere rĩngĩ 0725 142 290 na wona hũrĩra namba ĩyo nĩtũkwaranĩria na maũndũ meko me mega. Thank you brother. Asante sana wapendwa. Ndeto rĩu gũkũ nĩ hĩndĩ irathi cinyitĩte mwaki gũkũ tondũ wa mbere twambĩrĩirie na apostle wa Mũhĩhu wika no rĩu nĩtwĩtĩte mũtungatĩri nake agagĩũka gũkũ mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigakorwo na mũkũrinũ tũgakorwo ningĩ na mũtungatĩri wa kanitha ũngĩ no thikĩrĩria ũyũ ndaũtangatha wĩ mũrũgamo wa atungatĩri arĩa maroka gũkũ no gĩtũmi kĩnene nĩ rĩrĩ weri ũratwĩrorera rĩ wendaga gũcagũra kĩ kwina ũndũire kwina ũkristiano na kwina dini nyingĩ mũno cia kũrũmĩrĩrwo kwina ũithĩramu kwina iria ingĩ ciothe na nĩ kũrĩ andũ arĩa nao metĩkĩtie gũtirĩ ngai gũtirĩ deity existaga atheists no rĩu rĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ oka na mũrũgamo wake niĩ ngũmenyithie niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Njerũthĩga na ngoragwo ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu Kristo Muta mwathani na muhorokia wa ngoro yakwa guku kwa team Jahu Galaxies tuguguthaitha we tiga kwaria tu na kuu rehe uhoro ucio haha tukaririe na kuu riria apostle anjiguire ngiaria anjirie no na nie ndenda njuke njaririe hau live ndenda gwaria tu comment ndenda guka njaririe andu njuge mutungatiri the same agoka haha akaria akaiguika aikorwo wi mutungatiri tiga kunjira njeru ndungirehire ng'ania ungirehire ng'ania we wakorwo ni uri undu ungiuga ukaugire haha nigetha uteithie andu aria marakwirorera nawe utwiroreire maandiko maugite atiriri ni kuri kiria gia gucagurwo na kiria gia guteo ucagura choose the right way na roho mutheru aguteithie na ngai aguteithie gucagura kiria kiega nginya hindi atukona na hindi wengi ni njitagwo Pastor Njerũthĩga. Asante sana ate jukijiki ate ndio na mukenji namba ya thimu namba ya thimu ndirariganio mwiroreri 0704 774 774 ungenda guka guko 0704 774 774. Asante.